thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ ceceni ya Inoro TV mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩũrania kĩũria kĩrĩa hihi o mũndũ wothe rĩu aroria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ IEBC nĩ thutha wa Akombe ũmwe wa commissioner a IEBC kũresign na akauga maũndũ mamwe marĩa matũmĩte akorwo akĩresign hihi no gũthomere narua akauga atĩ IEBC nĩ ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ na ndirĩ nama atĩ nĩ kahota gũtabania gĩthurano kĩna ũma waragania na kĩhoto. Kĩu nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa maratũma eyeherie, na acoka akauga atĩ nĩ gũcokete gakorwo kagũmĩrwo nĩ andũ mena interest itiganĩte kana maũndũ matiganĩte marĩa mangĩ ũteti na mangĩ ma mũndũ binafsi, mũndũ kĩũmbe. Ona acoka akauga rĩera rĩrĩa rĩkuo rĩrĩa gĩũteti rĩtingĩtĩkĩria gĩthurano kĩagĩrĩru gĩtabanio. The climate. Twena wakiri J.M. Mũiganjo na wakiri mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Njororoko. Njororoko no ũrĩ kĩmageithia nĩka wakiri Rehab kana Rahab kana ũrĩ Rahab Mwiko tũgĩcokereria hena kĩũria tũkorwo tuoria atĩrĩrĩ, Supreme Court yoigire atĩa nĩguo tũthiĩ gĩthurano rĩ haraheragwo atĩ rĩu haha nĩho mũkiha wa kĩrĩa warengirwo nyamũ ĩgĩitwo rĩ. Supreme Court yoigire atĩa ũkĩgeria kũthoma hamwe ũkĩringithania na mĩario ĩno yario nĩ Akombe wakiri gwĩciria Akombe arenda kuga ona Supreme Court yugĩte tũthiĩ gĩthurano nĩ augire tũkorwo na gĩthurano kĩa waragania, verifiable, free, fair, credible. Ngĩhũthĩra ciugo icio na statement yake ndamĩrora ĩrauga atĩ maũndũ mau matingĩhotekeka gwĩkĩka nĩ IEBC o ĩrĩa yerirwo ĩke gĩthurano. In other words, niĩ harĩ ndĩrona o ũthii wa na mbere wa gũtũtwara kũndũ gũtarĩ gĩthurano, tondũ ona Akombe tũkiugaga nĩ ora Akombe ndanora ũmũthĩ tondũ ona nĩ ambĩte gũthamia mũrũ wa nyina kono mũririkane tukiuga atĩ mũrũ wa nyina hatĩka-inĩ kĩamba kĩmweheria kĩmũtwara New York, rĩu ningĩ nake nĩ athiĩ na statement ĩrĩa araheana ĩcalculated ũndũ tũtagũkorwo tũgĩka gĩthurano kũringana na ũrĩa Supreme Court yaugĩte. Koguo nĩ ngwĩciria angĩkorwo IEBC tondũ as constituted ĩrĩ oho na ĩna ability na quorum na no ĩrathiĩ na mbere na meharĩria ma gwĩkithia gĩthurano, angĩkorwo IEBC nĩ hakũgĩa na commissioner ũngĩ wĩna meciria ta ma Akombe, tondũ ti ũndũ wĩ hitho tũkĩrwo atĩ IEBC nĩ ngayũkanu, angĩkorwo harĩ na ũngĩ ũkwehera kuma gĩikaro kĩa IEBC ũmwe kana ĩrĩ, no tũkorwo tũtagũkorwo na gĩthurano na ũrĩa hihi twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora rĩu nĩ atĩ tondũ itua rĩa Supreme Court nĩ rĩaugire twĩke gĩthurano na gĩthurano nĩ set twagĩrĩirwo nĩ gũgĩka thutha wa thikũ mũgwanja na IEBC nĩyo yerirwo ĩkithie, na ũrĩa ũrahanaga kana ũretuaga nĩ tarĩ we mwaria kwĩ IEBC nĩ ehera. Koguo ona mũingĩ wa Kenya kana mwĩroreri wa kawaida nĩ mona biũ wao ona ũcio nĩ ehera akuona tarĩ ciama nĩ weka atĩa kana tarĩ mwaria wa IEBC weka atĩa, nayo nĩyo impression ĩrĩa hihi ĩrenda gũkiria nĩ achieve ũguo nĩ achieve. Koguo aikũyo nĩ script ĩyo stage is achieved, tũrore the next one na ndũkariganĩrwo. IEBC no ĩkanje gĩthurano ĩiki ĩtarĩ consult mũndũ no yũkire ũmũthĩ harĩa twakĩrana na kũhana nĩ kĩarema ũrĩa njũĩ nĩ atĩ IEBC nĩ ĩrũgamagia nĩ postponaga ithurano, tarĩu no ĩpostpone ithurano nĩ tuge Njororoko gũtigathurano, Ndaragwa gũtigathurano na Karau gũtigathurano tondũ bado tũtinakĩ maũndũ ma mũthemba ũcio they do that. No gĩthurano kĩa this magnitude tondũ nĩtũraigua nĩ makũheana president ndũmĩrĩri ya mohoro na nĩo mandated ndũkariganĩrwo gwĩkithia ithurano na no manĩrĩire ithurano nĩ igathiĩ na mbere na irari saini no manĩrĩire ithurano nĩ igeka atĩa igathiĩ na mbere. Koguo gũtirĩ commission ĩngĩ ĩna mandate kũringana na katiba ya gwĩkithia ithurano Kenya tiga IEBC. Koguo announcement ciothe cia kana gwĩ gĩthurano kana gũtirĩ kana kĩ nĩ IEBC. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũkĩra ũmũthĩ auge gũtigakorwo na gĩthurano mweri 26
tiga IEBC na watu no mauge gutire githurano koguo no mauge tondu no magiuga ni kuri githurano no magiuga gutire otoria marekire maraugire githurano ni no gicokia ri ucokie kiuria kia Nathaniel gikonyaroria Tremoni Mike gwenda kuria wakiria cio atiriri IEBC ingiaga gutuhe githurano ri no ithitangwo na kungiaga gwikwo githurano ri bururi ugikorwo wiha in fact ona ugo ni gwenda kuga igoti ya Supreme Court ya ugire IEBC itafania githurano within 60 days tutekurora riwo na mawatho ma ithurano kana kiri iyo yari court order ni that was a court order na watho ugite court orders are to be complied with ati igoti ringi haeana order no mwaka da igoti ria kwira uthame uthie gaikare haria no mwaka uthame ungiaga gwika uguo ni uguthitangwo na contempt of course Chebukati no akaje githurano auge we commission yake niyo yagirirwo ni gutabania githurano ku gazette muthenya wa githurano kana ni kuri githurano kana gutiri mundu ngiathie igoti-ini auge Chebukati is in contempt tondu ni igoti ria ugire igoti ria kanjire githurano kiria rigicoka rikiheana new orders ati IEBC itafania githurano kingi ugo mundu no athie igoti-ini auge Chebukati is in contempt. Supreme Court yo yenyewe nere kile atutaga original jurisdiction na wakili no etekale no agree nani maundu-ini ma contempt igoti rege kwira wikio urege ugukoro in contempt riu Chebukati no decide auge gutire githurano acoke mwena uyu gitukorwo na thina wake contempt wacoke igoti-ini riu auge ni kwarema ongererwo thiku riu no acokire igoti-ini riu auge riu haha twina constitutional crisis tondu wa riri githurano giki giatabanio ri uria riu kuhana ri ni to assume gutire mundu ungi ku resign gitabanio ona Raila Odinga age kuingira agucoka kuria igoti-ini Supreme Court auge statement ino ya kombe ingikorwo ya affidavit annexure number 1 akuga ona gikorwo witness wakuga uyu ari kuria system-ini na ni amenyaga githurano giki gitingiatabanirio kuringana na uria Supreme Court no ara mone guka Supreme Court amaririe na Sky ni affidavit uswea na statement ino yake I am 101% sure ingikorwo ya annexure number 1 ya ko ni ground ya ground ya kuga maugire githurano gitabanio na no uyu ni augire gutingia hotekekire ndu wa maundu maria mari kuria thini githurano giki kingi kanjo riu twina thina ungi wake wa contempt thina riu constitutional crisis igokira haha Elections Act section 55B ni hete IEBC authority ya gukanja uguo mheshimiwa kugaga IEBC no ikaje githurano icigo itiganete ongikorwo ni marona ringi githurano kiu gitingikika ni undu wa natural disasters okorwo ni kurari na flooding kana earthquake okorwo ni kurari na tarugu wa IEBC staff marahurirwo gutire na thayo gutingithurithanio kuu kana angikorwo ni kurari na election offenses rege tuge ballot papers ni cirairwo cia Kiambu County gutingithuranwo IEBC no ikaje githurano kiu na postpone heana ki muthenya ungi constitution iyo ni Elections Act constitution yugite atiri no muhaka githurano gitabanio county-ini ciothe iria cibũrũri-inĩ wa Kenya 290 ugikorwo wa interpretation wa wathori constitution ikoragwo hare iguru ikoragwo binding tugacoka tugoka heri legislation act cingi ciothe iria cithondekagirwo bunge arafu judicial precedent nicio ciukaga hari athi igoti ringi decide ko interpret watho juge ati constitution yugite githurano kiagirirwo ni gutabanio county-ini ciothe na Chebukati ni akanjire githurano Kisumu County kana akaja githurano Kiambu County githurano korwo igoti ringi taura watho riuge no muhaka githurano gikorwo county-ini ciothe riu githurano kiria kingikorwo gitabanitio tuteku include county ingi ni giakatia koguo ni kuga gikorwo kugukira athie counties iria cia munyitaga mbaru ukaga githurano thabu nituraiguaga na no gutwira ati hatiri uhoro bata ni mathanduku matwarwo ati ona kungiaga mundu ati wikire zero returns ati kiu ni githurano ri matura macio hihi make ithi kungiaga ko zero returns
kana guko gutigakorwo kwina wikia wa kura matura macio ri kungithio thini wa Supreme Court no gekanjo IBC mangihota gutwara voting materials na ma set up polling stations murege guka guthurana ma file zero returns kiu ni githurano tondu watho ndungi go force article 38 ni political rights wina right ya guthie guthurana no tutingi go force ati tuke tukurute nyumba gwaku na hinya thurane riu we waigwa ni uguthurana IBC ni mabangire haria polling station na marehe andu ao waigwa ni uguthurana waigwa nduguthurana watho ndungi go force uthio gathurane riu na IBC marehe zero returns as long as they settle up polling station na mitaratara yothe ya githurano iho kiu ni githurano onokorwo mekurehe kura imwe kiu ni githurano kuone giekika riu thina ugukira riri gwito gikuyu thogoto polling station ire athuranagira kana Kiambu county tutirenda guthuranwo tuhure andu a IBC maremo ni go set up polling station riu kundu gutarari na polling station ni kurari na githurano aca riu ucio niguo gwati IBC magirio go set up polling station JM tanituranie kiuria o mundu wothe riu haria tukinyite turayuria ekongeriza iniangi kugiriza iniangi tutigikoro na commission indi na nigukugaga atiriri handu haha twatura twira gutiga kona githurano na ti ku boycott andu maka boycott ri na ne twajia kuona andu makiuma o mundu agithiira make ri hagikoro hena script yegi gwikwo tondu andu amatireka campaign ri na ne maumira mauga gutire demo no ni kwajia mirurungano minene na itigaire thikũ mũgwanja hangĩkorwo he ati uria marenda gwĩka ni commission ongi a withdraw na gũtingiaga andũ makũhota kũwithdraw kana makwenda kũwithdraw no twage gũkorwo twĩna gĩthurano koguo ũrĩa niĩ ndĩrenda kuuga nĩ tũtige gũkorwo twĩ too sure atĩ kwĩna gĩthurano mweri 26 nĩtũhoe Ngai twĩtĩkie nĩ gĩgekwo tondũ date ĩho commission ĩho no tũtigakorwo tũrĩ atumumu akwaga kuona ati commissioners nĩ manjia gwĩka atĩa kuinuka koguo ucio akombe ni athie abete guthamia mũrũ wa nyina na no tuonire na tũrĩ o haha koguo ri hangĩthii ũngĩ ciamani athi kana ũngĩ athie wona twaikũrũka from 5 to 4 gũtuĩka cio nĩyo atige na nĩ twaregire gũkua amendment ĩrĩa ya quorum then it means to in deep trouble achira gaka na deep trouble ni kuga translate to lack of an election tondu riu kiria bururi uyu kiria wina thina nakio ni githurano tungika githurano uguo tuike githurano na kithikireo na gutuke ni twagia na munene wa bururi the rest can be sorted out tondu cigukorwo ci legal issues ka kwina petition ingi ka gutire ka kwina state of insecurity undu ucio ni gukorwo umite kuma riamu ya elections kana regime ya ithurano to a different regime ya insecurity not waka gwika githurano then we are even in a deeper thickness tondu gũgũtuĩka githurano gĩkĩ kĩaga gwĩkĩka tondu tũtirĩ na commission ĩngĩkiria githurano na watho constitutionally ĩramaanisha rĩu nĩkĩakĩka government ye the chief justice oke athondeke kuma hau rĩ tũkaingĩra ha next wabere kuma hau rĩ tũkũingĩra uncharted waters kundu tuta gutari na legal framework the only way kugithi na mbere ni Supreme Court again tondu no ikiheana interpret iheane roadmap tondu no aigwa niyo ina original jurisdiction na niyo ifuasiaga na niyo irasitwo ni chief justice na gutire na provision yake ateka government Kenya so gutire riu hau no ndenda gutire na back wajie koguo president will be in office president is president Article 42 until he hands over to a new president who has sworn in ena power ciothe Article 34 riu nirauga incumbent temporary incumbency uria atangika na uria angika no gutakire githurano koguo hatiri temporary incumbency iroka temporary incumbency ngeuria ni pending ngithoma ni o hanini to ndikiwe muno temporary incumbency ni riri athuro elect gatagati ka mundu uria elect no rio wiho hena hau hena temporary incumbency na he maundu angika atangika dangivuta dangiandika dangika maundu twi under a normal constitutional season
ituge anomo constitutional season no ine ya githurano ne manegie kwa mweri nyanya president ni aso inka ne kwagya na petition teno that is foreseen na neyo ira kwina temporary incumbent nona ne kwamigia although githurano nullify which means ne aigira ona githurano kira gitwikite na and void nduana na ne kya heana 60 days after the 60th day na ne kyodaga ne twakorwo riu twi in uncharted water tutigokorwo twi ina constitutional mode or season nona na kugato tutigokorwo twi na envisioned by a constitution ne kugato tigehinge ourselves in any provision atiri hadu toge hosia atiri not dire rigi Supreme Court ehane advisory todo president todo eno igebu kere no declare state of emergency. Yes. Na president ni okoro keria kaida gatari konene kuria thigira wa iregi ni okoro akiariria bururi hi kendo ikiugai ciande tha ithano guo ni okoro akiariria bururi kuria thigira wa iregi in the provisions they have a majority in parliament kuna declare state of emergency mandate no suspend constitution Syria itumaga president declare state of emergency no ndukariganirwo ni wewe na executive power kogo no eke ni invocation agika na karo for the parliament todo ena ojoana babuke na ndiko kugbete gugate rere u nufururi wa bere ndi wadi president arati ndiko ni mungethaniro ukienda kuya hinya ukienda kuya wathani kia hinya ena wathani no arauga rule of law no agicoka ugene ya exercise his executive powers under the constitution na now he buke he can declare a state of emergency na a state of emergency declaregerwo ha mwini rĩrĩa kwĩna bara crisis rĩrĩa kwĩ bũrũri wa Kenya wĩna ũgwati wa bara cia kuma na nja nĩ hĩndĩ ĩyo no kugutithĩine na no nginya bũrũri wa Kenya wĩna bara on a state of emergency in our internal affairs kwĩko kwĩna haro he still can declare a state of emergency hega cira gaka gatwaretwo nĩ mheshimiwa John Haron Mwao igũrũ rĩgiĩ ithurano ciarĩ ithurano njerũ fresh satiguo ciĩtagwo ĩkangĩtuo atĩ nĩma Chebukati ndararĩ na candidate kwĩna itua ta rĩu rĩngĩũka ĩgakorwo hena cira no andũ matirĩ na ũhoro maikarĩte mohete matamu marorete mweri 26 kwĩrwo nĩma kũringana na ũrĩa kwĩrwo gũcokerwo gĩthurano parties are supposed to nominate candidate kũringana na ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ you cannot predict decisions of our courts adaugo tondũ wa rĩrĩ atĩ watu wa igoti-inĩ ũrarĩ ũkĩbogotha tondũ ndũĩ ũrĩa gũgathiĩ ndĩmenya ũrĩa igoti rĩkauga tondũ ũyũ nĩ cira ũthiĩte through the Supreme Court Supreme Court ya 2013 Raila versus Uhuru noyo yaugire mwathiĩ ina fresh elections arĩa erĩ na nĩho IEBC ĩrahũthĩraga kuga no Uhuru na Raila magũthiĩ ĩndĩrahũthĩraga o decision ya Supreme Court haya Supreme Court ya rita rĩrĩ IEBC yauge hũthĩre the 2013 decision High Court ĩrauga ĩkĩra out court na acio angĩ othe nwanyita na gĩthurano gĩthiĩ na mbere koguo na Mwao ũguo acokete igoti-inĩ rĩ tũtingĩikara haha tuge with certainty atĩ tondũ decisions have been made by the Supreme Court the Court of Appeal atĩ rĩu High Court where he is atĩ ndĩngĩtuĩtwo kũringana na ũrĩa ĩngĩona kwagĩrĩire courts are free to make decisions kũringana na ũira ũrĩa manetwo na watho ũrĩa presented to them atĩ tũracelebrataga o itua rĩa mativo Haron Mwao arauga Supreme Court yaugire gũkorwo na fresh election rĩu arauga fresh election Honorable Deputy Chief Justice Mwiru augire an election is a process rĩu Mwao arauga process ĩyo yambagĩrĩria nomination rĩu arauga twambĩrĩria harĩa nominations political parties manominate andũ angĩ nĩgetha rĩu tũkorwo na gĩthurano fresh Justice Mativo rĩ cira-inĩ ũyũ wa Ekuru Court rĩ augire nĩma a fresh election no yuge twambĩrĩria harĩa ha nomination no agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ ingĩheana itua ta rĩu njuge ya IEBC mathiĩ nominations ĩgũkorwo absurdity kana ĩgũkorwo orders citarĩ na kũrĩa cirĩ tondũ gũtirĩ na time arĩ ũgũrũki ya ũgũkorwo arĩ ũgũrũki tondũ gũtirĩ na time ya gwĩka kĩ nominations ici na ugire ũguo gũtirĩ na time nĩ tondũ IEBC no mũhaka comply na order ya Supreme Court
iria yaugire githurano gitabanio within 60 days kumirongo 6 na nikyo matigwa ugire riu ri tondu tuna thikũ ici 60 nicio tuhetwo ri twauga tucoke nominations ni uguruki ndaheana orders ta icio ri gugukorwo tutiramenya uria tureka na nikyo matigwa ugire reke twikire candidates aria mariho kuma kiambiriria no gutigakorwo na nominations riu Harun Mau nake cira wake ndagi ufaidite high court umenye decision cia high court decision ya Justice Mativo ndingikorwo binding kwi judge ungi wa high court decision ile ingikorwo binding kwi judge wa high court ni maybe decision ya Supreme Court kana ya Court of Appeal higher court decision ino ya Mativo ri uria ingika cira-ini wa Mwao ri no ikorirwo persuasive no ikorirwo ya kuguciriria judge uyu ungi riu muguciriria imwire rumiriro ria Justice Mativo ugire no ndingi mubind riu tutiramenya uria kuigwa cira wa Harun Mwao tutioi egutua atia no korwo ekuga fresh election mucoke ku claro nomination riu ni uncertainty iria igwo tondu korwo cira wa ekurwa uko twaigwetwo ni Court of Appeal kana Supreme Court ri no tugere no korwo judge uria guthikiriria cira wa Mwao ni egukorwo bound ni decision yako ya Supreme Court no tutiramenya no Justice Mativo ni ugire wega kwa tucoke nominations ni uguruki ni absurdity absurdity ria tondu hatire gutire na time iyo gutire na mahinda wakiri warorare ugothia te mundu Kenya handu itari yakorwo ri na ti uru tondu Kenya rageria ku implement watho ya thondekire 2010 wa gikatiba na ni watho ucio tumbite Kenya makorwo me very bold na makorwo makithie kundu matari makorwo mari koguo ora wothe kurathi na mbere ri Kenya no iriuma diadiku tondu ni bururi wendete Ngai tondu ona kungituika tuthigweka githurano mweri 26 tibala ngituthuka no kuregea keidi no kuregea mira na tuwa mundu ari no ringenda kugania atiriri kihinda ta giki ni gikwenda gukorwo na ugitiri munene muno wa tongoria itu na wa bururi witu tondu ta haha niho mikora itikagira advantage niho thirikari igaruragirwo niho andu aria maumire jeshi tene manjagia gwiciria hangithia atia tucoke wira niho andu aria matari ma taste power makwarisaga makauga ni hinda ritu kuoya na niho rumena ruingiragirio ruingi muno rwa makabira kwa gwiciro ya twagirwo ni gukorwo tugika ihinda riri kindu kiria kingithukia Kenya tigithurano gigiki pase ni andu aria mena interest githurano-ini kiu atongoria aitu na aria masapotaga atongoria na mbia tondu andu a Kenya monagwo atongoria magitwa hecimiwa no matimenyaga thutha wa atongoria cio ni gukoragwo na andu aingi mena mbeca nyingi na nio matwarithagia policy na mbere bakurungu gaka metaga 20% kauni ka 20% card fulani niko ka driver agenda cia mabũrũri na to Kenya na nikio riu kwaja kuona gukigia na iundu nyingi nginya maundu ni maruma mainstream magathi magakora individual businessmen na ugakora kwina maundu marathi na mbere ukarigwo kai turi o Kenya no Kenya gukoragwo guikaire uguo koguo maundu mau turajia kuona no makorwo me manene makiria moria turona koguo ni twagirio gukorwo twina wihariria munene nene wogitiri wogitiri wa commissioners IEBC ni wogitiri wa atongoria itu na ni wogitiri wa muingi wa Kenya hena ndumoroiga ati taru hindi no Michael Mheshimiwa William Kabogo araririe na Kabando tura Mheshimiwa Kabogo anakorwo bunge anakorwo siasa-ini miaka mingi muthuriti Kabogo muthuriti Kabando anakorwo ekuo miaka guceta mutaingire na akarugama ure mara wa ngari wa karwa urore etogore makoretwo kuna mari yari ukona makenyako na makirumu ni andu hi marathurirwo muthenya wa ira nakwiragwo te buri ngoro ndetihaga tu hari buri iria ngoro siasa-ini ri irati hari ni atia hihi irona do hari kaundu ngenda kuga siasa cia Kenya ni very interesting ni man eat man do you know ni nyarara wa ngire man eat man society Kenya is man eat man society na muno makiria rurire rwitu kwajage tuhura muno akiuga how kwaja rurire rwitu rurire rwitu rwikaga wa mbere rutiendaga strong leaders
nikunina runina ungioneka we ni uraumira urengagwo maguru ugacoka ukeherio ithabu-ini wakeri urengenda kuga tutiri uguo uga mburi nguru tutiri ku harness our institutions nwanyita nginya our community interest rate tuciskataga as soon as we have gone into another election koguo ri andu acio mararuma kabona kino age gwitikirania na gwitikania noguo marauga tari uhoro wa dialogue tondu tanyo ngijuria dialogue ningi kwira dialogue between the president na Honorable Raila Odinga ni meaningless tondu akuga reforms itigigikika na 1 week koguo kwa akiuga tutigeke githurano koguo no na riu that is a personal perspective kana no makiaririe une giti wehere we une ngere nie njuke njikarire hau that is a personal perspective no ngiona a group of leaders acio maraumirite maheana woni tocio woni ucio ni muheane ni makanitha woni ucio ni muheane ni business community no woni muheane ni andu angi na matirumo koguo a section of Kenyan leaders maumirite makauga kaundu taka ni uri muno kumanyaka kana kumanyururia kana kuona tamataramenyo le mareka atamaenda gwitua relevant gutiri mundu utwikaga irrelevant au mawathani-ini atwikaga mo relevant gwake na kuri andu aria arasafu na kuni kukura mata koguo kumanyaka na kuona tamatara ugora mareka ni ngona hatagiriire ona hanini tondu andu acio mena a strong view na andu acio uria mararia na makoretwo me leaders na matikoretwo me leaders courtesy of themselves makoretwo mathuritwo ni muingi mathi manyitirire kuria maranyitiriire na riu view iria maraheana no ya alternative leadership atiriri we koretwo wiku siasa-ini wago korwo principles ya miena eri ni poka maratuthakira kwina mithako ingi marathaka ya siasa uria njui ni atiriri no anyita kiuria gya kofi nyita wega tondu na njerethe uria ndakinyita ta boerede njuge urenda kunjuria atiriri kana munene wa bururi na munene wa mung'ethaniro ri na nini yao kana principal mwena uri ongiri hari undu moe tutoi hihi hari uria marenda gu trade out nigetha matigwo hihi memwena uria marenda makihuthira Wanjiku kana makihuthira a political game ire rani kiuria gyakwa ni unani gucokeria atiri kuringana ni interest ciao ri wa mbere njuge politics is about interest na politicians ni mari deep interest ona matano ka community interest ugira personal narrow selfish interest no ugira interest ni iria ciho ni ndiu muno ni ihutitie community and the nation at large ugira interest tari ucia munene wa bururi ni no njuge ni cia go create a good legacy after me yake ariki projects ciake aume ena legacy njega kuringana uria yagirire ugira interest cia munini wake ni gukorwa akimu succeed in 2022 succession ugira interest cia munene wa mung'ethaniro ni power and now not tomorrow oro wami patala ndo abure tiere imwe ugira principles aya ngimenake ona oni success kuma kore we amethakira hari uyu wao atoyo waingira ni ma succeed na ru ira depend nake success yake na umagoka success ya president deputy nake arumire kogo ni uraiguga ni atiriri interest dashiro rari itira converge kogo tiri hindi magikoro mena same magituthakira poka tondu matire na interest hana sasa tukiria gucokia hada dialogue tugikiriha ndina muno na dialogue na dige criticize Honorable Kabogo akabando tondu politically they are ahead of me ndoraje tamwathi ndiraja riu ndeni tajeri wa mwathi wa kiri okay ugiririkana hindi ya IBC ya Isaac Hassan kwa rurunganirwo gukirwa mainuke tondu matikuhota gutabania githurano wega na makiinuka magisuccumb to that pressure na makiinuka makinegotiate exit package makirwo ici nicio mbeca tukumuhe inukai ni tugucaria andu angi 2007 na no korwo dialogue niyo ya honokirie ni bururi witu muheshimiwa Mwai wa Kibaki na Honorable Raila Odinga dialogue Kofi Annan tukimwita dialogue tukigana kile coalition government iyo ni president isetetwo ni atetia itu ati no tururungane na turute mundu wa afici no ndugame githurano jigwe dinaiganira jitie dialogue na tudie
into a coalition government. Yeah. Tugetekeria dialogue yo ringiri. Gitariri. Ni president ere kutura set. Maybe 30 years to come tukarugama nawe jega tuhotuo twitieke dialogue. Tondogo nugo history tuanetie. Ugo nugo history era tufudithia. Waigua ndunaiganira ni unduri ugetia dialogue tugaikara ri tukaririria tukauga ABC ni nyumuratabania githurano na turenda mutabanio isi desio irreducible minimum shitu ndaigua ndinaiganira tukada ni president iriku turaset ni issue ya kwa na dialogue ni ya tuhonokirie 27 no my issue is ni president iriku isi turaset mugabo wa Wanjiku haria banotiniri riu gukorwo we nullified ndurigwikaga tondu Wanjiku arithiaga agaikia kura tugacoka tugathie kwi dialogue tokoto ndakire kiama giake aikora kitonie ciama cia nduri ena meaning ire right ya Wanjiku ya kuvote haria ri ni ratwika nullified the moment twarehe uhoro wa dialogue mugabo wa Wanjiku utiri hindiru ukaigwika asha utiri hindiru ukaigwika wakiri hihi otugiria taturatiri hari tugetiriha actually maroiga ati githurano kingi gagikwo muri 26 atano kinya tuikarere ta bururi tuyurie uhoro wa gatiba na turore atiriri ito gugira CIA fact book ironania icon 22%, Baruyane 14%, Jeruone 13%, Karjin 12%, Kaba 11%. Riu haro ya ukabira unless rira nduriri ciriga tuika de-ethnicized atiriri tiria muico no tugacoka ho ringi na ringi gukuria atiriri no twagire guikara thutha wa githurano tugagia ati bururi tugena a dignified opposition na andu aya nao marahotwo ri magakionaga keruru dignified andu marikionaga ona gitoero gya kuria wama ni ati Kenya ri nga ukiheaga mwiroreri Kenya ni it's a unique country gutiri bururi hana Kenya kuna siasa citori itihana cia Uganda kana Tanzania kana bururi uri oke wothe katiba eno twinayo ri ni ani na miaka 5 na ne yali tuike implement yali na timelines tuike implemented ati kirikia 5 years ikoro ni ya hand ya tuika harness na ne ya nyita wega hatire na thina wa kugia na a constitutional conference na gwiciria yo na patamu a national dialogue a national constitutional conference to meet yo tutige ku ngeme ya muno na dialogue to no ingo akira uga dialogue no ni tuika a democratic dialogue kugira na constitutional conference agree with you kugira na constitutional conference megera tugia seriri tugia na arrangement chekega megera agikuru ni tondu wa democracy kana ithurano nje gatoguo wa ithurano yali wakorwo ati the leader of opposition is in parliament for example ati ni aroga bataru Raila ri agreebuke kana senate twina arrangement te tukoro tutige kuona ndo arire winner takes it all tondu hau ni horo na ndomwe makiari horo wa exclusivity eta matigitwo nja muno koguo ni ndigikoro ndi avas no horo ucio agutwika ati no tugie na a system irahana ati ni rekera nginya competitors in leadership positions tondu hari andu aria maralead tondu andu milioni 6 tuti andu anini kwani marona ati hizi ne mainstream hii ni mangiraigua mariagera secondary ona kaundu gaka ka Supreme Court guikaraga na tutiramenya no ajibirika no anasari tiwega kaba tugie na system ngiki iria ati ni tulimenyaga judges nemwe no riko they in position or in government so lukwane kugoma in other democracies like United States mo democracy nemenyeka ni democracy on judge ona president yoka donya tuga mundu wake exactly nigera tutikage na njira ino ya kwihithanira kuone kwenda tugatire gitiriha Kenya nene ne kuri adu na Kenya ana ruga kundu kuri aria turi koguo ri ina mwihoko ati thutha wa githurano nitukugia na Kenya njega na githurano kingikoro in the unlikely event ati githurano gitigwikwo gutikaga gukia na gutigake ati gutibuke bara oguo oria gigekwo no gigekwo na ithu twina Supreme Court na twina rule of law koguo no tuweka githurano one day one way or the other no tugathura tongori asante kiugo kia mwihoko kwi mwiroreri nyambe njire mwiroreri ni tuguthurana kana nitutigathurana mweri 26 kana nire tugathurana president agathurwo ni Wanjiku guo ni tuguthurana na njire andu maige thayu kuria tumite nikuo kunene tutitigetie handu hanene muno tukinye kuria turathie haria tumite niho hanene na resilience ya Kenyans tumahe gitio muno tondu makoretwo me resilient andu maige thayu muingi muno na tuikare tukimenya no turithurana asante
David tukinyeria hau ni tokenya mwisho wa tabarira itu muthenya wa mothe thengi muno wakiri Rab Jerry wa Mwathi na thengi muno mheshimiwa JM wa Iganja no gakithithiria wa Mwagira kuria mwena wa Sharagita na twacokia ngatho maikoto koto na Professor Waine riu ninge hota wikoto no horo moto ito ndukora twikate siasa Kenya irathi ta technology katuiguria munene wa bururi kuga kuria thingira wa iregi kaida gatari kuraya tuge thegio muno Mirimu Thoni Miriam Mwangi Peter Muthoga Hiram Ndrona mwalimu wa Pipeline anyandikire very long message. Grace Favor Haj Monique kwena Simon Masharia na Gege Kidiongi Kimotho, asante sana. Meshiria makuma mega muno wa Vega Edwin Karaja Erico Pablos Magi Dirago Nathaniel Gekonyo thegio muno Elijah Dirago nage aige muno tagota okoroge magweta othe tukagwa ne gatho muno kugoga Hwaine tukorwo twena Professor matha ithatu nano nginya thaa thita na he muthuri mata wakwa uranjiria ngugeithie na aranjira ni arwagira muno ateti aranjira ati tumere atiriri riu siasa iria ciekuo ti jibo niwego jibo urwachimba tugani twatumanaga jibo ndu wabataraga o kuria ngima na icembe na mugunda ati riu siasa icirabatarake kiongo ni gucora nima sawa. Asante sana thegio muno uririkane Hwaine kuma thavita cio tuko tabarira ya kimuri ne gukorwo igicokerwo nyigitagwo Michael Jenga ngauga mugirore magukumia na mugiroti dia thayo na ke Jehova Ngai amurathime na turirikane ihaga ikiumo.